Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba really had a rough time today. Ntonire haria ena agithi kuhingura bara fulani ekwanjagia guthondekwo na kagwa pale view around crowd ikumugagiriria na njira ĩmwe nene mũno. Ni arikite gukora kiumire na kuga ati andu acio mekumugagiriria ti andu a Gĩthũngũri, something that has also been confirmed by andu acio a Gĩthũngũri aria mauma hau, and it is bringing a very big question of who could have done this. Kuratuika ati former MP wa Gĩthũngũri niwe ukorirwo akimobilize andu nigetha makorwo makiugiriria Mũmbunge Gathoni wa Mũcomba. Niguo njukirire nderwo arahuka Gathoni uthio webande niguo atumanwo kuma Kibira, anake akibira mikora ya Kabete na Limuru maima na Macembe, miti ya Macembe haha Kiaigi junction ile ya Kiaigi kanitha wa PCA wa Kiaigi. Ona ndanyitirwo ni acirika kanitha wa PCA, mukiri sawa inyu mukiri sawa leo maimururuka kanitha moka manyitirira na andu a idio hau ya Kiratina anakere fio mena Macembe. Inyo ngonaga Macembe TV-ini riu marareho guku ni uria wari guku MP mundu wikana wa kanitha, mundu wina mwana na mutumia, mundu ungi utangienda gwita thakame to ni muciari no uraruta mitigo iyo. Gathoni wa Mũcomba has been a fearless iron lady in Kiambu County recently. Kuma riria na nitukoretwo tukimumenya akoretwo fearless na ndakoretwo agitigira gukorwo agitake sides. Nitukoretwo tukimuona in very bold conversations na ona hindi ria Rigathi Gachagua akoragwo akihagurwo like that time riria hagurirwo. We saw Gathoni wa Mũcomba cry, but after how bado nikukoretwo na speculations nyingi muno cia loyalty ya Gathoni wa Mũcomba to Rigathi Gachagua, which she confirmed recently. Ntonire recently athiete kuria party headquarters cia DCP makigĩa na mũcemanio na afterwards makihura lap ya Kiambu County mena Rigathi Gachagua, therefore confirming her loyalty to Rigathi Gachagua and shutting down the claims ati ni double sided. Ni gukoretwo na claims ati ni double sided akoragwo mwena wa Ruto na mwena wa Rigathi Gachagua. Ni sort of a spy toria tukoretwo tukigua Wambugu Ngũnjiri ari. And now this is coming just after kuona Gathoni wa Mũcomba confirm loyalty yake kwa Rigathi Gachagua, because I think that was not even 2 weeks ago. I think it was within these 2 weeks ago, these 2 weeks zenye tuko saa hizi niguo uhoro ucio wothe ukoretwo ukihappen. Is this aimed at fighting Gathoni wa Mũcomba? Is this aimed at trying to finish Gathoni wa Mũcomba? Gathoni wa Mũcomba, I think ena kioneki kinene kia 2027 for Kiambu County. I don't think ni gukorwo king'ang'anira gite kia Gĩthũngũri, and if she does then she's going to win automatically. No muthenya ucio mena Rigathi Gachagua outside Gĩthũngũri ni twaiguire akiuga uhoro wa angigoka kwira andu a Kiambu uria arenda kana ni makamuigua, therefore confirming that she is looking for a bigger seat. Could this be the reason arakoro agitungio bara uguo? But again, former MP wa Gĩthũngũri agenda bara na Gathoni wa Mũcomba niki agikorwo Gathoni wa Mũcomba is looking for a higher seat. Hihi atumetwo ni mwana uri ungi nigetha akorwo akihumiliate Gathoni wa Mũcomba, nigetha a paint rĩtwa rĩake in bad light in the whole county. A lot of things are happening in politics right now. Na thaici siasa, interesting times in politics. Negoreto ngiuga uguo maita maingi muno hari video ciakwa cia siasa. These are interesting times in politics. Ate thaici ndungimenya what will happen next. Ta thaici Gathoni wa Mũcomba ni akoretwo very controversial, extremely controversial. Kono rikane wega ona he hindi pastor enda kumukania kwaria mathiko-ini maria me constituency-ini yake. Wait, Mũmbunge constituency-ini yake agakanio kwaria ni mutungatiri? Then you tell me that these are not orders from someone who is fearing the Gathoni wa Mũcomba effect. Maundu maya mothe ni mawoni makwa, but have a look at this video ya uria kuria Gĩthũngũri gukuhanaga muthenya wa umuthi. Riu nie 5 niguo njukirire nderwo arahuka Gathoni uthio webande niguo atumanwo kuma Kibira, anake akibira mikora ya Kabete na Limuru maima na Macembe, miti ya Macembe haha Kiaigi junction ile ya Kiaigi kanitha wa PCA wa Kiaigi.
Ona danyitirwo ni acirika kanitha wa PCA mukiri sawa inyuĩ. Mukiri sawa. Leo maimũrũrũka kanitha moka manyitirĩra na andũ a idio ĩ hau ya kĩratira. Anakere fio mena macembe. Ino mwonaga macembe TV-inĩ rĩu mararehwo gũkũ nĩ ũrĩa warĩ gũkũ MP. Mũndũ wĩkaga nĩ wa kanitha, mũndũ wĩna mwana na mũtumia. Mũndũ ũngĩ ũtangĩenda gũita thakame tondũ nĩ mũciari. No ũraruta mĩtugo ĩyo. Na nĩkĩo mũmũikirie nja mũkĩona Gathoni sawa. Na Gathoni gũkorwo sawa. Na Gathoni ndaroima gĩthũngũri. Gũkũ nĩ kuongererwo mbuĩ. Wakwĩita hii. Rĩu mũtungatĩri nĩ ndaigua ndeto icio ciothe wahe na nĩ wĩndĩkaine tũkaruti wĩra mũtungatĩri. Okorwo kũrĩ mũjumbe mũrĩ mwagia mũruti wĩra nĩ Gathoni. Thĩna wakwa nĩ ũmwe tu tondũ nĩ ngararagia thirikari meka mahĩtia. Rĩu no magirie mũno ndute wĩra nĩgetha nyonekane ndĩraũruta wega. No na niĩ nĩ niĩ ũ. Wakinya na nyuke kaja. Na ũkinya. Gacoka ngoka ngaiga nĩ wĩhia wakwa. Nĩ wĩhia wakwa. Nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Rĩu mũtungatĩri mbia cia gwaka bara iria tũrakaga nacio ciĩtagwo kera. Magavanasi maroigire maheo mbia icio tondũ nĩo ene matũra. William Ruto arona nĩ tũragucanĩria mbeca icio gatagatĩ ka magavana na mbunge. Aroiga nengerania nini. Aracioya ciothe. Ewo no ngĩra ona ũngĩhunjia akĩhunjia mũthenya mũgima ũhunjia ũhoro wa bara. William ũtarekereirie mbeca ndingĩgũteithia mũnene wakwa. Na ndakwĩra ũguo ndĩ mbere ya Ngai na ndĩ kanitha-inĩ. But why do you think Gathoni wa Mucomba arahũrwo mbaro? Why? Is it because she has a bright future in politics? Is it because she is a ground mobilizer? Is it because yeye ni fire si fire? Yeye ni noma si noma? Comment down there and tell us what you think about this story.